Sasa wale wanaenda niki maitu. Eh? Ni nini? Niki maitu horera uri moko-inĩ mega. Ni nini Ndung'u? Si umsikize hapo. Kijana wako ni mgani? Ndung'u hamkuandika jina ya huyo. Kuhangairwa. Amen. Maitu thina ni uriku? Eh? Eh? Unaitwa nani? Stephen Kar tiga kurira niki? Tiga kurira ni akarua rucio. Ndugikire. Wakigua wakigua ni agathondekwo. Mulisahau kuandika jina yake. Hey, akumakite waku ndanetwo? Ndanetwo na ndanetwo nguthikiriirie muno ona kiumia ndari o guku na wari na kuu wari na ndari o guku na gukianirirwo riu ni nguigua ni ndegua ruo ruingi muno na na ni njukaga ona mitu ni utuheaga na ugatuthondekithia gutiri kindu utatuheaga no mwana ni ahoerwo. Ĩ ũyũ ni ahakwo maguta. Ĩ ni ahakwo. Niki gitigarite? No guthie. Haya, ugamo hau. Haya, ugamo hau. Reke neane mbeca ciake ukionaga. Mwana no ake kurua na twina mbeca ingĩ mũhuko. Eh, ici mbeca ciake ke mũrĩhĩre. Icio nĩ ndarĩha. Kuona nduta Ngai akuongerera na mutumia waku Ngai makuheage indo nyingĩ na ndũkanage na gũkũ gwaku tũkage tondũ ona nĩ ũtũthondekithagia. Nĩ ũguo. Aya, rĩu nĩ wagĩa thayũ. No rĩtwa rĩkũriganĩire. No githĩ mwanake ndarĩ ho? Nena kĩrĩa kĩrarua. Na mbeca nĩ ciarĩhwo. Nĩ wagĩa thayũ rĩu. Bas. Oh, nĩ mami wanyu. Eh, ekũrigĩtwo. Ah. Haya. Sasa sikiliza. Eh. Eh. Wĩtagwo kũgia mũthamaki nginya agũteithie ũrĩa ũkwenda. Wendaga basi. Sasa wazazi na watoto wale wanaenda mahali watoto wa JCM wanaenda, tokeni polepole na mtoto wako na bag zake. Wale watoto ambao wanapelekwa kwingine mtatoka baada ya ibada na wazazi wenu kwa sababu ya ile siku naenda. Eh? Nani alikupatia? Ni mama. Haya, sasa hii tutapatia Ndung'u. Patia Ndung'u hii. Ndung'u huyo anko mtu mnono. Haya, enda pale ona Ndung'u. Kwa hivyo si tuwapigie makofi wanapotoka na muambie all the best. Si muambie all the best. Nĩ no korera muthuri wa kairitu gaku mwire. Nawe ũngĩkanemera tũtũ tũngĩkahikia mũirĩtu waku ũnemere ngakwĩraga we andagũthondekeire mũthuri wa mũirĩtu. Muende salama, nitakuja kuwaona on Tuesday. Kwa hivyo Daktari Kamau na Ndung'u na Gacie thiĩi. Gacie, tunashukuru Mungu umerudi baada ya kifo cha ndugu yako na tunaona uko na nguvu na uko na amani. Welcome back. Kwa hivyo wacha hao waende ili Daktari Kamau aende aelewe mambo yote na Gacie niwe anko Ũrĩa ũtarĩtĩraga kũu kuhakikisha ciana citũ nĩ irahũna na nĩ irakoma wega. Au githĩ ti hega? Asante. Bernard Gatulu. Amen. Amen. Mundu wa Ngai, mundu wa Ngai reke ngwire undu uyu. Maandiko ma Ngai maugaga atiriri thiini wa ibuku ria Hebrews 7 verse number 7 that the lesser man is blessed by the greater person. Mundu uyu nie ni ndimutiite ta mundu mwe iguru riakwa na Njoroge ona inyue Pastor Frank mwere ciugo icio hau ni mungenetie na Ngai wa muoyo amũrathime. Egithe wale ũndeithie, egithe wale ũmenyithanie atĩ nĩ ũnyenda. Ndatarore ndatũire nyunagwo thimo, egithe Ngai wale ũndeithie. He hĩndĩ ndararaga nja itarĩ toro, ndatũire aũkaga nĩ kũhamũrithio. Kumbe rĩrĩa ndageragĩra macio ndarĩ meciria-inĩ maku ndwenjeretie. Ĩgithĩ warĩ ũndeithie, ĩgithĩ warĩ ũmenyithanĩtie nĩ ũnyenda. Ndatarore ndatũire nyunagwo thimo, ĩgithĩ Ngai warĩ. Amen. Let us appreciate God in a better way. Let us appreciate the admin of today, Samuel Maina. Tumpigie makofi mazuri. His Grace Bishop Ben, Reverend Joy Benson, our chairman, our patron in absentia, Pastor Frank, our development chairman, na our admin, na kanitha wothe Mwathani arogocwo. Kindu itangika ni kwiyuraga na githungu haha ni kiario ni ciana ici ndanengerirwo ni muthikabu. I am a proud man na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũhete muthikabu witũ ũgĩ, because that is wisdom. There is a quote that says, njarie kĩu gĩthũngũ hanini thame, you cannot be successful if you do not have a successor. Nĩngwenda kwaria ciugo ici na kwĩnyihia kũnene mũno. Niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mũndũ aratuĩka o ta ũrĩa mũthikabu witũ akenaga. Niĩ nĩ ngwaria ciugo ici na ndĩna ũmĩrĩru mũno, with a lot of confidence. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũciari ũĩ kũrera ciana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũciari ũkenagio nĩ ũrĩa ciana ciake ireka. No muone ta twate mathaa, no ndikũmũhenia, kanitha wa Ngai, we are on the safe side. Nĩ muonaga mũthikabu agĩa na confidence ya kuma, ona angĩkauma na tume twĩna man of God, maheni no ahunjie na mũigue Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ngũhehagĩrĩra man of God njikaira harĩa, ndamwĩra rĩu nĩ twĩtĩkĩre ona andũ aya maroka makũre, akorwo nĩ matangatho macio nĩ tũrekie, akorwo nĩ gũthoma Bibilia ĩyo ona no gũthome mũndũ ũngĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũra. Mwathani arogocwo mũno. So baba askofu, we really appreciate. Niĩ nĩ ngenaga mũno tondũ kuma rĩrĩa twokire moko-inĩ maku ndũrĩ watũtiganĩria, nĩ ũtũnyitagĩrĩra. Rĩu ona mũndũ ũyũ wa Ngai rĩu ndiũ ũrĩa ũrĩka, tondũ mawĩra ma puramba ndiũ kana nĩ kũheana ũkaheana, tondũ ũtungata wĩ thĩinĩ wake. Hena gĩcinga gĩ thĩinĩ wake na nĩ kĩrakana na hinya mũno. Na nĩ kũrĩ na andũ maikaire thĩ. There is one day my bishop waheire rũtha ngĩhunjia haha, and there is one thing I said, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta microphone ĩno kwaga kũmĩũn. Never own a microphone, never, in whichever way. Na ngĩmahunjĩria baba askofu ngĩmera no ngene mũno ingĩmenya iheo iria ciathikirwo, tondũ gũkũ kũrĩ iheo nyingĩ mũno no nĩ ciathikirwo. Nĩ kũrĩ andũ anene mũno mangĩhunjia ona gũtũkĩra. Ithuĩ nĩ kanya Ngai atũheire tũgĩkorwo twĩ mbere yao, rĩu me thutha witũ. Ngai auga next maingĩre. Let us appreciate God in a better way. Koguo nĩngwendaga gũtheria hau nĩgetha baba askofu na tũkĩaga gũkora twĩna admin na man of God tũkwĩre ũmũthĩ twĩtĩkĩrie tũhurũke hau thĩ twĩte mũtungatĩri Samuel Maina atũhunjĩrie nĩ ũgatũthikĩrĩria. Ithe tiguo? Let us appreciate God in a better way. Niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ because time is far much gone. Ngwaria o maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na youth, and as I speak tondũ maũndũ maingĩ nĩ magwetwo ndikũmacokera, ngwenda youth leaders othe moke haha. Kama wewe ni kiongozi wa youth, na kuomba kwa heshima kuja hapa. Hĩndĩ ĩrĩa wandũmire kũrĩ andũ aya no kĩnjĩra ndĩmatongoragie, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, no ũkorwo rĩngĩ gũtikĩagaga tũmahĩtia haha na harĩa, but we really try our best. Let us appreciate them in a better way wanapokuja. Ũguo mweka mũtiũĩ mũkahithũkĩrwo rĩ rĩngĩ mwĩke ũguo. Be prepared all the time na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Number one, maũndũ marĩa ngũhutia nĩ maũndũ manini mũno tondũ nĩ twera ũhoro wa conference, and I would like to appreciate our patron Pastor Frank, and I would like to appreciate our admin. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũkĩrutithania wĩra na andũ maraiguana, because the Bible says in the book of Amos, two cannot work together unless they agree. Admin ngũcokerie ngatho tondũ ndũrĩ warekia andũ aya, nĩ tũgwĩtaga rĩrĩa tũthiaga harĩa igũrũ twĩtanwo mĩcango twitũ hapa na pale. Koguo admin Ngai akũrathime mũno na ũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, because you have the zeal in you ona ya kũnyitĩrĩra ciana ici, and the same case applies to Pastor Frank. Thank you mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra, tondũ andũ aya nĩ ũmanyitĩrĩire mũno, ona niĩ nĩ ũnyitĩrĩire mũno, so amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai wa muoyo akũrathime. Baba askofu ndingĩaga gũcokeria ngatho oro rĩngĩ nĩ tondũ wa andũ aya, tondũ wamaheire hinya hĩndĩ ĩrĩa waugire macagũro marĩa atongoria mwĩ hamwe na Reverend Joy. Ngai wa muoyo amũrathime. There is a project that we have been having ya gũcaria mbeca cia conference, na o toguo askofu amwĩrire nĩ tũramũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũrũgama haha na nĩwe wĩna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ twenda conference itũ tondũ ĩgakorwo Laikipia region, no twende yagĩrĩre na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. So we have been having an ongoing project ya gũcokanĩria tũbeca tũnini, na nĩ ndakwĩrire na tũkĩmwĩra twĩna admin, tondũ admin anjarĩrie mũno mena Pastor Frank makĩnjĩra chip in nĩgetha ũtongorie andũ acio kũringana na ũrĩa ũkũhota, na so far so good, nĩ tũthiĩte wega mũno na Ngai wa muoyo nĩ athiĩte agĩtũteithagia. Ndĩna maũndũ merĩ ngũhutia. Number one, njokere oro rĩngĩ njokerie Pastor Frank ngatho tondũ thĩinĩ wa project itũ nĩ ahotete kũrĩhĩra andũ 15 conference. Let us appreciate Pastor Frank in a better way. Nĩ atũcarĩirie 15,000. Ngai wa muoyo akũrathime na guoko kũu gũtambũrũkaga Ngai aroreka wamũkĩre nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I would like to appreciate Grace Waithera all the way from Canada, nake nĩ arĩhire andũ 20. Kwa hivyo tumpigie makofi mazuri wherever you are. Grace Waithera, ciana ici nĩ ngenu, andũ ũrĩa ũrĩhĩire ciana 20, Ngai wa muoyo akũrathime. The other thing, tũngĩonganĩria mbeca icio ciothe hamwe na iria icokanĩrĩirio nĩ andũ aya cia conference na hamwe na iria tũkoretwo tũgĩka cia project ya o every Sunday, nĩ tũhote gũcokanĩrĩria 182,000. Let us appreciate God in a better way. Na wĩra ũcio ndũngĩrahotekire korwo gũtirarĩ na guoko kwanyu, so inyuothe Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mario. Nĩ twerwo ũhoro wa installation ya Bishop Kimani, ndigũcokera. Nĩ twerwo ũhoro wa dedication ya ciana, it will be on Sunday. Admin ekũndirikanĩtie ũhoro ũcio na nĩ njũĩ nĩ yagwĩtwo nĩ Keni. I'm just passing by tondũ maũndũ maingĩ mũno nĩ twaria na nĩ twerwo oro haha. So o toguo mwĩhaki auga mbeca cia conference, tondũ nĩ maumĩra mũrĩ andũ aingĩ mũno haha youth, you are so many, nĩ ngwĩhoyaga ona twarĩkia youth Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona akorwo tũgũikara ndagĩka 5 harĩa igũrũ, I would like tucemanie hau tondu mathaa nĩ mathire na conference ĩtigĩtie wiki igĩrĩ. I would like tucemanie harĩa mũndũ ũĩ nĩ agathiĩ conference. Nĩ tũkwenda kuoya marĩtwa tondu so far andũ arĩa tũrĩnjĩstĩte Karanja chairman witũ nĩ andũ kuma 40 andũ arĩa merĩnjĩstĩte hamwe na arĩa ndagweta mbeca iria tũtũmĩirwo haha. Koguo ndamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno after service tucemanie harĩa igũrũ mũndũ ũrĩa wĩ willing gũthiĩ conference nĩgetha tũhũthĩrie man of God wĩra tondu ena wĩra mũingĩ mũno na no areciria ũhoro wa makanitha marĩa mangĩ mena baba askofu. So ndamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno tucemanie hau na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Ehe, niĩ ndirona ndĩna maũndũ mangĩ ingĩgweta no nĩ ngwĩhoya baba askofu unaposimama hapa no twende ũingĩrie guoko gwaku hau ũtũnyitĩrĩre na ũnyitĩrĩre yuthi aya nĩgetha tũkagĩa na ũhoro mwega ũkũrĩkĩrĩra na njĩra njega. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Na nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, nĩ mathiĩte mũno na atongoria aya nĩo tũkoragwo nao. Ndĩrenda tu o rĩtwa na ũkoragwo department ĩrĩkũ nĩgetha ithuothe tũrũgame as we invite our bishop. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha. Haleluya. Nijĩtagwo Willy G kana Wilson Gĩcohi Ndirango kuma Naikuru njikaraga Kasarani na thĩinĩ wa youth ndũmagĩrĩire online fellowship na welcome new believers. Asanteni sana. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Ngomũthĩ ndĩna neema ya gũka handũ haha. Bwana Yesu asifiwe. Hama rĩtwa njĩtagwo Kennedy Njoroge. Ndĩ mũhoro kuna Amen. Sasa wale wanaenda niki maitu ni nini? Niki maitu horera uri moko-inĩ mega. Ni nini ndung'u? Si umsikize hapo. Kijana wako ni mgani? Ndung'u hamkuandika jina ya huyo. Kuhangairwa. Amen. Maitu thina ni uriku? Eh? Unaitwa nani? Stephen tiga kurira niki? Tiga kurira ni akarua rucio. Ndugikire. Wakĩigua wakĩigua nĩ agathondekwo. Mlisahau kuandika jina yake. Hey, akũmakĩte waku ndanetwo? Ndanetwo na ndanetwo ngũthikĩrĩirie mũno ona kiumia ndarĩ o gũkũ na warĩ na kũu warĩ na ndarĩ o gũkũ na gũkĩanĩrĩrwo. Rĩu nĩ ngũigua nĩ ndĩraigua ruo rũingĩ mũno na nĩ njũkaga ona mĩtu nĩ ũtũheaga na ũgatũthondekithia gũtirĩ kĩndũ ũtatũheaga no mwana nĩ ahoerwo. Ĩĩ ũyũ nĩ ahakwo maguta. Ĩĩ nĩ ahakwo. Nĩkĩ gĩtigarĩte? No gũthiĩ. Haya, ũgamo hau. Haya, ũgamo hau. Reke neane mbeca ciake ũkĩonaga. Mwana no akage kũrua na twĩna mbeca ingĩ mũhuko. Ici mbeca ciake ke mũrĩhĩre. Icio nĩ ndarĩha. Kuona nduta Ngai akuongerera na mũtumia waku Ngai makũheage indo nyingĩ na ndũkanage na gũkũ gwaku tũkage tondũ ona nĩ ũtũthondekithagia. Nĩ ũguo. Aya, rĩu nĩ wagĩa thayũ. No rĩtwa rĩkũriganĩire. No githĩ mwanake ndarĩ ho? Nena kĩrĩa kĩrarua. Na mbeca nĩ ciarĩhwo. Nĩ wagĩa thayũ rĩu. Bas. Oh, nĩ mami wanyu. Ekũrigĩtwo. Ah. Haya. Sasa sikiliza. Wĩtagwo kũgia mũthamaki nginya agũteithie ũrĩa ũkwenda. Kwendaga basi. Sasa wazazi na watoto wale wanaenda mahali watoto wa JCM wanaenda, tokeni polepole na mtoto wako na bag zake. Wale watoto ambao wanapelekwa kwingine, mtatoka baada ya ibada na wazazi wenu kwa sababu ya ile siku naenda. Yeah? Nani alikupatia? Ni mama. Haya, sasa hii tutapatia Ndungu. Patia Ndungu hii. Ndungu huyo anko mtu mnono. Haya, enda pale ona Ndungu. Kwa hivyo si tuwapigie makofi wanapotoka na muambie all the best. Si muambie all the best. Nĩ no korera muthuri wa kairitu gaku mwire. Nawe ũngĩkanemera. Tũtũ tũngĩkahikia mũirĩtu waku ũnemere ngakwĩraga we. Andagũthondekeire muthuri wa mũirĩtu. Muende salama, nitakuja kuwaona on Tuesday. Kwa hivyo Daktari Kamau na Ndung'u na Gacie thiĩi. Gacie, tunashukuru Mungu umerudi baada ya kifo cha ndugu yako na tunaona uko na nguvu na uko na amani. Welcome back. Kwa hivyo wacha hao waende ili Daktari Kamau aende aelewe mambo yote nake Gacie niwe anko uria utarĩtĩraga kũu kuhakikisha ciana citũ nĩ irahũna na nĩ irakoma wega. Augire ti hega? Asante.